Kũringana na riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, makĩria ma AKENYA 33,000 nĩ makuaga oro mwaka nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ matarĩ matheru. Nayo Ministry ya Maĩ ĩkiuga AKENYA milioni 28 mahũthagĩra maĩ matarĩ matheru marĩa mahotomagia ũgima wao wa mwĩrĩ. Gũtambĩria andũ othe maĩ ma mĩberethi bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũritũ nĩ ũkunderu wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania gũkinyanĩria mĩbango ĩno. Amu gũkinyanĩria ũndũ ũyũ kũrabatarania ciringi tiririoni 1 kũgathĩka tabarĩra cia maĩ gũkinyanĩria mwaka wa 2023. Na mbere ya ũndũ ũyũ ũkinyanĩrĩte, kambuni cia ũthundũri wa njĩra cia gũtheria maĩ ciugĩte andũ arĩa maikaraga kũndũ gũtakinyanĩirio nĩ mĩberethi ya maĩ no mateithĩrĩrio gũtheragia maĩ marĩa marĩ namo kũgerera tekinoronjĩ. Imwe cia tekinoronjĩ ici nĩ ta ũhũthĩri wa gĩbũyũ gĩkĩ gĩa gũtheria maĩ mũndũ akĩhũthĩra mĩrũri ya riũa ta ũrĩa Solomon Muigai aratarĩria. Maĩ marĩa mothe ũrahũthĩra mũciĩ gwaku ũtahaga ũkamekĩra mũtũngi-inĩ ũyũ, wekĩra mũtũngi-inĩ ũyũ ũkaũtwara riũa-inĩ. Otwara riũa-inĩ, mĩrũri ya riũa UVA na UVB rays nĩyo yũkaga ĩkaingĩra thĩinĩ wa maĩ macio maku, ĩgatuĩka ya kũingĩra ĩkanina maũndũ marĩa marehaga mĩrimũ ta bacteria, virus, nĩyo icokaga cikakũrehera mĩrimũ ya nda ta typhoid, cholera, na kũrĩ andũ mokaga makambĩrĩria kuga ũhoro wa H. pylori tondũ wa makoretwo mena bacteria infection ya igũrũ maĩ-inĩ macio. Gĩbũyũ gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũtheria maĩ ma irima ma rũĩ ndemu-inĩ hatarĩ ngarama o yothe mũndũ ararũgamĩrĩra tiga kũgũra gĩbũyũ gĩkĩ. Gaka wĩra wako nĩ gũthoma na kũmenya riũa rĩrĩa rĩtuĩkĩte rĩa kũingĩra thĩinĩ wa maĩ maku, na gagatuĩka kuonia rĩrĩa maĩ maku mathera. Kanyamũ gaka nĩ kaũndũ kahũthũ mũno tondũ karahũthĩra solar, karahũthĩra hinya wa solar, koguo gũtirĩ battery ũrekĩra, no gagĩthima riũa rĩrĩa rĩingĩte thĩinĩ wa maĩ maku rĩ, nĩ karathiĩ gagĩkuonagia ũrĩa maĩ maku marathiĩ matherete. Na marĩkia gũthera nĩ gakonagia gacaini ka ũthiũ ũratheka, gagakwĩra maĩ maku rĩu no ũhote kũmahũthĩra. Ũthondeki wa gĩbũyũ gĩkĩ nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ nĩguo kũgirĩrĩria ũgwati ũrĩa ũrehagwo nĩ cuba cia plastic cingĩcinwo nĩ riũa. Polypropylene nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩno rĩ nĩ plastic ĩrĩa ona yaigwo riũa-inĩ, ũrĩa wonaga plastic ingĩ cina maĩ kana cia thoda kana kĩ igwani cina mũrukĩ ciraruta tondũ harĩ maũndũ makoragwo makiuma thĩinĩ, indo cikoragwo cikiuma thĩinĩ wa plastic ĩyo cikĩingĩra thĩinĩ wa maĩ macio. Ĩno ndũngĩkĩigwo tondũ ĩthondeketwo ĩrĩ ya ũrugarĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩkĩkaga. Oho njĩra ĩngĩ ya gũtheria maĩ nĩ ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ĩrahũthĩra icungi cia gũcunga maĩ mĩthemba yothe ta ũrĩa Sophia Maria Chana aratarĩria. Hollow fiber membrane technology filters by separation. So the pores are very small, 0.02 microns, that only water can pass through, but bacteria, protozoa, microplastics, parasites cannot pass through the filter. Technology ĩno na ingĩ irateithĩrĩria kũnyihia ũhũthĩri wa cuba cia plastic iria ituĩkĩte gĩtango kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. One of these will save 800 reusable water bottles in the environment. Gatagatĩ ga tekinoronjĩ ici na ingĩ nĩ imwe cia ihonia cia kũhukia mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na kũnyihĩria thirikari ngarama ya kũgathĩka tabarĩra cia maĩ. Many of these pipes are leaking. Like I hear some water utilities talking about 40% leaking pipes. So basically that means that 40% of the funding into these solutions is actually going down the drain. Thundũri ũyũ wa tekinoronjĩ ici nĩ mũmwe ma maũndũ marĩa maronanio kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa maĩ gũkũ Nairobi kĩrĩa gĩgatiruo mũthenya wa rũciũ. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.